Ciana ario cia kumakia andu no ici cia mwana cia miaka 18 na iria citari ciehumba nguo utoro-ini wao wothe o hamwe na kuonania mitugo igiringithanio na nyamu ni cikirite aikari a Murang'a gicigo gia Kigumo itura ria Foro. Kuringana na ithe wa ciana ici, muciĩ ukoretwo na thina kuma ciana ici ciaciarwo amu cithukagia mbembe na mimera yothe mihande, undu uria utumite nyina aikare muciĩ kumarora. Nie kihakira ngikoro nakio uyu mutumia wakwa hatiri handu angithie nie neni nduraga thiaga wira wa kwika atia wa kuruta wira nigetha nyona iki irio cia kuria guku ngihando in fact irio guku anatiga riu ekuo ici gutingiri kindu mugunda miti no na mugero hana marima meha mejete makinoya mete iguru na ngakorwo na kia kingi muno. Nyina wao augite ati mitugo yao ire tahana ya mundu ni murigithitie amu ona maihuriro irio macoka gucita tiri-ini macirie matikomaga na ni mari haro citathiraga. Ciana ciciaragia tindu ciwi kuruta nguo citikagia uthukagia mugunda gukura mbembe guti kindu kihanda guku na ndimaga guku na matikomaga ni kuria makirite ngona thina munene muno ona irio guitathi maitaga makarira thi wamekirira irio na mati kuhuna no mahithio mathuke. Riu uteithio wa muciĩ umanite na kanitha o hamwe na aikari angi a itura riu aria meyumiritie kugira anake acio na kumatwara thibitari kuria maguteithĩrĩrio. Ciana ici guihana ndingĩhiwa kuga ati ihana ugu ni gitumi kana kiria kingi tondu one mwana ni muciare no gwa hana wira umwe twaguo ni gwikanie ta mutungatiri ni gwetha njira ya kumateithia na njira o yothe. Thutha wa miaka 18 muciĩ ni ukumenya kihuruko na maikara na thayo moe kuna ati anake ao ni makuona uteithio. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Njuguna wa Ng'ang'a.